Kũrĩ tarĩki 17 mwaka wa 2010, nyũmba ya toro ya Father Wambugu thĩinĩ wa thukuru wa imwana wa Endarasha nĩ yamundirio mwaki na ciana igĩrĩ cigĩte mĩoyo yao mũtino-inĩ ũcio. Na kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ andũ angĩ 14 nĩ maikirio ngono amwe nao arĩ arutwo 11 arĩa mekũagĩrwo gũkorwo manyitĩte itemi na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ harĩ gũtuthũka kwa mwaki ũyũ na kũra kwa mĩoyo ya aruna ao erĩ na kwa ihinda rĩa mĩaka 10 makoretwo magũmĩirwo nĩ cira igoti-inĩ rĩnene rĩa Nyĩrĩ. Merirĩria mao manene makoretwo arĩ kuonia thĩ yothe atĩ matianyitire itemi rĩrĩa macukagĩrwo na merirĩria ma ngoro ciao ũmũthĩ magĩkinyanĩra thutha wa itua rĩrĩa rĩrekereirio nĩ mũcirithania mũnene igoti-inĩ rĩa Nyĩrĩ Jairus Ngaah ũrĩa wanĩrĩire kũmarekereria na kũnina cira ũyũ. Tondũ nĩ matuĩkire tortured in their mind atĩ mathiĩ gwĩka ũndũ mwathani ona gĩthomo kĩao matigana gũthoma wega mĩaka ĩyo ĩna ya. Kũringana na mũcirithania ũyũ, cira ũyũ ũteanĩirio kuona ũira ũrĩa waheanirwo ũkĩmakuruhania na gĩko gĩkĩ nĩ wagĩte ũritũ ũrĩa ũngĩtũma makundĩkwo kĩoho na thitango ya njũragano. None of the witnesses testified as having seen any of the accused set this particular dormitory in which the deceased perished on fire. The evidence against them is by and large circumstantial or indirect evidence. Delvin Mwangi, mũthitangwo wa gatatũ cira-inĩ ũyũ, ndanahitha gĩkeno gĩake akiuga atĩ ũtũũro ũkoretwo ũrĩ mũritũ kuona nginyagia wĩra kuona ũrarĩ thĩna na kuona marũa makoretwo makĩonania atĩ nĩoraganire. Kuona mawĩra ndũngĩona nĩ ũndũ wa good conduct. Sometimes cukuru twathiaga gwetha cukuru after endarasha yahĩa ũkerwo matioyaga murderers. Yani torture and unaona unajineglect but you just get strength ũkagĩa hinya. Aciari nao makiuga atĩ rĩu ciana ciao nĩ cikwambĩrĩria ũtũũro mwerũ kuona nĩ marakoretwo na mahinda maritũ. Mahinda macio tũkoretwo na ciana icio mĩaka 10 ti ũndũ mũhũthũ mũno, nĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ ciana ici cialuzaga hope nginya ciĩ form 1. Twaingatwo cukuru hĩndĩ ĩyo magĩa mathĩna macio, mathiĩ form 1 kũrĩa mathiĩ matinda makĩnyitwo o gwekwo ũndũ. Koguo mwana ũcio atũrĩte na struggle life all those years, but now they are okay na nĩ ega na nĩ maikarĩte wega. Koguo Ngai nĩ ekũmarathima tondũ nĩ mekũgĩa na ũtũũro mwerũ, na niĩ ndũrĩte ndĩmomĩrĩirie na ndirĩ ndatĩra ona mũthenya ona ũmwe mĩaka ĩyo 10. Angĩ arĩa makoretwo magĩkuruhanio na cira ũyũ nĩ ũrĩa wĩrĩkanaga nĩwe wendirie betũrũ ĩrĩa yamundirie thukuru ũyũ, ndereba wa bodaboda ũrĩa wakuire betũrũ ĩno na mũndũ ũrĩa wendagia ngũ thukuru-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.